maikaire atia gwĩciria no wambe ũtũgeithie mabũrũri tũgũka namo baadaye. Thank you mũno bwana Gatonye, na twambicokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na mahinda ma gũkorwo gũkũ Kameme, na tũkĩre athikĩrĩria aitũ okũrĩa guothe marĩ mageithĩke. Baratha nĩ yamũgeithia na njĩra nene mũno. Twĩ live nginya Facebook kũrĩa Kameme FM official, na twakĩona mũndũ witũ wa digital is back and strong. Ũndũ ũrĩa ũngĩ worth noting, tondũ nĩ wega twakiuga maũndũ marĩa worth noting. Ojuga ati Gatonye mũthĩ omete ta karĩithi ndiũĩ mũcemanio kĩrĩkũ mũthĩ na 3 piece. Mũthĩ omete ta karĩithi ga thatũ gwĩcia mĩario-inĩ ya gĩbũrũri. Njuge kiumia kĩrarĩ kĩega, na nĩ ndũmĩtwo ngeithi nĩ andũ aingĩ. Mũthenya wa Sunday nĩ twathiĩte gũcera handũ na mũthuri mũrata wetagwo Ndisho Kenya na mũndũ ũgwĩtwo Boni nĩ akũrĩa Grogon, na tũgĩtũngana na mũthuri wa kũrĩa Mũrang'a ũrũ wetagwo Matunguru, mũthuri mũrata ũkwendete mũno ũgũthikagĩria wetagwo Fantas Kamwitha, mena mũtumia wetagwo Mary Gathoni wa Kamwitha, na magĩkũgeithia mũno na makĩnjĩra kwĩ macani mega mũno kũu kwao, na nĩ mekũnengera macani nĩgetha ngũkũrehere, koguo gĩtĩkĩre ndakĩnengerwo no ngũgĩkinyia macani moka tũnyue. Nĩ aciaria mũthuri wetagwo Kabi, mũthuri wakwa mũrata wakwa wa Grogo nĩ Irigĩte Kurus, mũtumia wake nĩ twarĩ kuona, koguo Ngai akĩmahe ũkĩhorera. Ũgacoka ũgeithio nĩ mũthuri ũgũtĩĩka mũno wetagwo Kimari wa Babs, gũciendera kwĩ ũhoro wake wa Babs Security. Kimari nĩwe chairman wa municipality ya Kiambu, municipality iria ciothe ũkiuga, nĩwe secretary general wa municipality ciothe cia Kenya. Nĩathire agĩthurwo gĩtĩ kĩu, koguo nĩ mũthuri ũhetwo gĩtĩo mũno, na aranjĩra ndĩre Baratha igongona narĩo mweri 26 kũrĩa Ndumberi Stadium, nĩ tondũ athuri a kĩama othe a Kiambu sub county maramũthugire na arathurwo na kũratuĩka nĩ abatire nĩ mũkinyanĩru kũheo mũthĩgi wa sub county ya Kiambu. Nĩ koguo mũthenya wa mweri 26 nĩ gakorwo akĩheo mũthĩgi kũrĩa Kiambu Ndumberi Stadium nĩ akĩmwĩtĩte. Na kuo mwakĩgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Agogo na mũndũ ũkorwo kũrĩa Ndumberi. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno makĩria nĩ ngeithi cia Bishop ũgwĩtwo Mũturi wa ICK. Bishop Mũturi nĩ bishop wa kanitha yakwa, na rũciũ nĩ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa kanitha wa ICK, tondũ kũrĩa St James Cathedral kũrĩa Kiambu town president wa Kenya nĩ akorwo agĩũka. Nĩ wakorwo na kũigĩrĩra kwa ihiga mwako ũrakwo cathedral ya kanitha ciothe cia ICK. Mũtongoria wa bũrũri nĩ agakorwo igongona rĩkambia thaa 4 rũciũ, na mũtongoria wa bũrũri nĩ agakorwo agĩũka, koguo nĩ ũndũ wa bata mũno gũkenwo, especially ũgĩkorwo mũtongoria aroka gwakwa kũrĩa ndagĩtungataga Kiambu town. Nĩ wega ũkiuga nĩ wega tũkĩmũnyite ũgeni tondũ nĩwe president wa bũrũri ũyũ, na ningĩ nĩ kanitha wakwa ũgakĩmũgeithia ikaro na mweke nĩ ngakĩmũgeithia mũno nĩgetha ngwĩciria gĩkoretwo gĩ kiumia kĩega. Kaũndũ karĩa ndĩronire hihi karamakirie no Gatundu North, kuona ngero ĩrĩa ĩragerirwo ira nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ bũrũri nĩ tũkinyĩte hau na insecurity nĩ ĩkinyĩte that level. In fact insecurity nĩ ũthiĩte kĩgĩa ndika nĩ thogora kwĩna depression. I will call the depression. Maũndũ mangĩ marekwo nĩ andũ ndũngĩhota gũtaũkwo literally ũrĩa andũ mareka, na gũgakorwo na maũndũ maritũ na makĩria. Koguo gwĩciria harĩa twagwetete ũhoro wa mental health nĩ kĩndũ gĩkwenda ku address na njĩra nene mũno, tondũ maũndũ mangĩ marekwo nĩ ũkorwo na kuona issues of mental health nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa mĩrimũ ĩyo na tũmenye ũrĩa tũkũmĩhonia, tondũ kwĩna thĩna mũnene mũno. Haya, na nikaruko nikahaire kieha gĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Joshua Mwangi. Thengio mũno kuma kũrĩa Mũrang'a county, kuma kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Gaturi na kũrĩa Kĩharũ. Ngĩgeithie mũthikĩrĩria wa Baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Baratha nĩ kĩbindi kĩnene na gĩteithagĩria kinya kũform agenda cia bũrũri, na twĩ haha tũkĩrũnga merĩ matatũ. Gatonye amũkĩra ngeithi cia rũcinĩ. Ndaciamũkĩra Mheshimiwa. Gũtũmwo ngeithi nĩ mũrata waku wa kahinda kanene etagwo Salome wa police headquarters. Mũrata wa tene ũcio ambĩire gũkũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kinya warĩ mũceke gũkĩra cindano. Ona gũtuĩka gũticenjetie mũno. 3 piece ndĩkĩragwo nĩ mũndũ ũtarĩ na nyama cia kũnyitĩra. Maũndũ nĩ macenjetie. Anjĩra kwĩhia mũno na njĩra nĩ ũrutaga wĩra mwega. Aya, thank you Salome. Ngĩcoka ngĩgeithie athikĩrĩria aitũ othe harĩa hothe marũma kuma bũrũri witũ wa Kenya kinya nja wa bũrũri arĩa me kũrĩa ng'enda-inĩ maratwĩrorera, na makĩria mũno ngeithania ndĩyende ngeithanie kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Nyambĩrĩirie sub county ya kũrĩa Gatanga, mũirĩtu wĩtagwo Judy wa Gĩcore kũrĩa Kĩhumbu-inĩ, njũĩ mĩtambo-inĩ arũgamĩrĩra andũ a Gatanga. Kũrĩa Kandara nĩ ndamenya mũtũthikĩrĩirie mũno, Magi wa Gĩthumu mekuo.
radio nä ongererwo volume nä getha kinya maneiba maigue å rä a mbarathi racira rå cinä rwa å må thä kå rä a kä gumo kwa maina wa kandara kwa maina mahuria tå thikä gumo maragwa kwa rameki wa tairo kangä ma kwa profesa ndigä rä rie kå rä a mathioya kwa mwarimå kä miti wa må rä u nake no cambä ku witå må no na må tumia må heke gä tä o wa harä a ACK ya wahå ndra ätagwo nyina wa hä to na kä haro gwitå rä ndiakä ro ngå geithie må no Kamau wa må tuota rä acemanĩtie andũ harĩa hetagwo Kahuro agaikara thĩ andũ jeci ya nduthi na athuri arĩa maratho makũthikagĩria ũkinya ũkĩmuramura magathĩti rĩu me baratha-inĩ na mũndũ na famĩlĩ nene mũno ĩtagwo Daina Connection me kũrĩa Mũrang'a town matongoretio nĩ Mwarimũ Kĩritũ na mũhunjia Canon Gĩcigo. Mwarimũ Kĩritũ ndamũmenya. Mwarimũ Kĩritũ ndamũmenya nĩ anjĩraga wacera Mũrang'a rĩ ũkageraga hake ena matumbĩ arĩithĩtie ĩjũĩ famĩlĩ yao. Haya acio thengio na nĩ ndakena mũno kũigua kinya mweci Mũikenya nĩ agĩtũnyita ũgeni kũrĩa kwao Kiambu taũni mũthenya wa rũciũ tũkĩoroka mũtongoria wa bũrũri na ngũpũra mũthenya wa rũciũ nĩ ngakena mũno nyonete mweci Mũikenya ageithanĩtie nayo handshake ya Kiambu town ya mweci Mũikenya na president wa bũrũri tondũ macaririe kura hamwe no wega magaithanie nĩ getha tũgĩũka baratha wengĩ mũthuri ũcio mũno mũthuri ũcio mendo reke igwa tũmũtamake thengio mũno tũgeithie Mheshimiwa Mũtonya na kono tũgeithie na ihenya nĩ getha tũingĩre maũndũ tondũ nĩ maingĩ mũno no tũkene thengio mũno Gatonye njĩtagwo Mũtonya wa Njenga ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo gũkũ rũcinĩ rwa mũthĩ ngatho nyingĩ mũno na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa itũra ritũ rĩa Nderi kũrĩa mwena wa Kikuyu hena thundu manjira ngogeithie muno hena baratha cemanĩtie harĩa Kahuho mũkawa wĩtagwo 2010 hotel matongoretio nĩ Mheshimiwa Thuku he mwena ũcio baratha ya kũrĩa kwa Rufus Garariga ĩtongoretio nĩ Kĩgamba Mwene Garariga baratha ya ĩkaithano ya Kabora wa ĩkaithano na Waweru wa Kero Njenga report ya Kiambu Kĩgathĩ surveyor wa hot step dan minority leader no county treasurer wa Kiambu Youth Organization ngai wa Sigo na Gĩcini wa Savana tusane kũrĩa Mang'u andũ aingĩ mũno arĩa marathikĩrĩria karibuni sana nyothe tukenaga mũno tukĩmũigua mũthenya wa rũciũ kuma thaa 10 ngwĩcia twakĩrĩkia kũrĩa gwa president tũgathiĩ kũrĩa ACK St Peters Kĩrangari Mheshimiwa Eddie na ũhoro ũcio kaũndũ kau kagwetwo nĩ Mheshimiwa Ikonya ka mental health awareness nĩ etĩte andũ othe itũra rĩu na mũno mũno Mheshimiwa Eddie wa Nyathũ wa baratha number na gĩtĩke mũno mũndũ wa bata mũno kwĩna kesi nyingĩ mũno cikoretwo kũrĩa cia suicide kũrĩa mwena wa Nyathũna na andũ makoretwo hihi nĩ tondũ wa maũndũ maya ma mental health awareness nĩ makwenda marĩrio nĩ Mheshimiwa Eddie atanatuĩka MCA arĩ councillor na koguo rũciũ nĩ agĩtĩte andũ othe matungatĩri nĩ njũĩ Mheshimiwa wa Mũratha women rep nĩ agakorwo kũu Nyathũna ĩyo by the way noyo ward ya governor wa Matangi koguo nĩ njũĩ nĩ gũgakorwo na andũ aingĩ mũno magoka nĩgetha matigĩrĩre atĩ andũ nĩ maranĩria na magerie gũcaria kĩhonia kĩa ũhoro ũcio notice ciothe nĩ cia baratha ya ũmũthĩ nĩ cia ũmũthĩ ũmũthĩ twĩ yari nyambe njokie ngatho kũrĩ Gatonye nĩ ũndũ wa mweke ũyũ njokerie mũbaratha ngatho nĩ gũkorwo atũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrambĩte gũthiĩ rũtha rwa thikũ cigana ũna na ndĩragĩkena nĩ gũcoka na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ marandũmire ngeithi ũmwe etagwo Rafdi wa kũrĩa Mabanda Kĩmani wa Njenga kũrĩa Iria Ngũngũgũ mũndũ ũgwĩtwo Charles Manji mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Menja no wa kũrĩa Juja wa Roads Favored mena mũndũ wĩtagwo Georgina Njoki othe maranjĩra ngĩkũgeithie na nĩ ngenete nĩ gũkorwo baratha mũthenya wa ũmũthĩ na ngakena nĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra na ndĩrerirwo nĩ mũtungatĩri witũ gwĩtwo Ithaya etagwo Ithaya mũno etagwo Reverend Ithaya wa harĩa City Gate nĩ ũraruta wĩra mwega ndathomaga ngathĩti hĩndĩ ĩngĩ na wathoma ngathĩti akoragwo sawa no nĩ arigagwo Gĩkũyũ gĩkĩ nokĩo ũrutaga direct nĩguo arakĩnjũragia ngamwĩra mĩaka ĩrĩa arutĩte na session ya Gĩkũyũ rĩ ona ngĩrora kiugo gĩa Gĩthũngũ ritho rĩake riuma na Gĩkũyũ ndũmwĩra vile tũtũirio nĩ mĩnyonyo ũndũ ũngĩ haya twambĩrĩrie na ũririkane bengi ya NCBA bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marenda gũkũnengereria mbeca na marakũnengereria mbeca ciothe iria ũrabatara nĩgetha we ume nyũmba ya gũkomborwo ũthiĩ nyũmba yaku mũtaratara na mũbango ũyũ ũretwo wa affordable housing ũranengererio up to 105% mbeca ciothe cia nyũmba na ona makĩria nĩgetha nyũmba ĩyo wakĩnyaka no wĩke tũndũ tũngĩ ta gwĩka furnishing na ugacoka ũkarĩha na mĩaka 25 na hana ũraheo guarantee mĩaka-inĩ 25 interest ndĩgakĩria gĩkĩro kĩa 9.5%. Haya reke tũambĩrĩrie na kĩgomano gĩkĩ
kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩgomano gĩa kanana of course tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na ndeto ĩno ya ũtambũrũkia wa mahinya president yahingũra ũmũthĩ kana kĩgomano gĩkĩ kĩrahingũra president mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ Raila Odinga agakorwo akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũthenya wa rũciũ gĩcoke kĩhingo mũthenya wa Friday nĩ deputy president na gĩkĩ gĩkoragwo kĩgomano gĩa bata gĩa gwĩciria mĩaka-inĩ ĩno yothe rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ tuonete nĩ ũrĩkũ twĩkĩte ũgwati ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo in the future kana hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ maũndũ mangĩkwo ta tofauti no kĩrĩa ndaigua mũthenya wa ũmũthĩ ndakorwo ndaigua atĩ tũracemania o hĩndĩ ĩrĩa counties ciĩna mathirĩ ma ciringi birioni 160 o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kũndũ kũingĩ ũkũigua matirĩ maragacĩra ona andũ makoiganga nĩ twekire mahĩtia nĩ kũ-devolve maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mĩaka 10 ya devolution na kĩgomano gĩa kanana maũndũ mahana atĩ mũhecimwa Ikonyana nĩwe ngwambia nawe thank you bwana Gatonye devolution conference ĩkagwo oro mwaka na nĩngũririkana mwaka ũrĩa tekirwo na hingo twarĩ na covid noguo mwaka ũrĩa kũtagĩire na devolution conference na ningĩ ndagĩire na mweke wa gũkorwo ngĩ-attend niĩ na ngwĩciria na Mũtonya ndiakoretwo na mweke wa kũ-attend devolution conference 1-on-1 niĩ nĩ attendete ta 4 devolution conference na bũrũri wĩ wothe kũrĩa ciakoretwo cibangĩtwo mahinda mau devolution conference kĩndũ kĩa mbere yambaga gwĩka nĩ kũrora devolution kuma hingo ĩrĩa yokire ĩkinyĩte ha na nĩ maũndũ marĩkũ ĩhotete kũhingia na nĩ marĩkũ ĩtigĩtie gwĩka na ndiũka nĩ wonire mũndũ ũgwĩtwo Ladema Olekina ũrĩa araririe ũhoro wa devolution conference Ladema Olekina araigire atĩrĩrĩ we arenda attend devolution conference tondũ ndeto iria ciaragio devolution conference no cio ciarĩtwo mwaka ũcio ũrathirĩte no cio ũngĩ wathirĩte na mĩaka yothe nĩ ndeto iria ciaragio na twoka devolution conference ĩyo ĩngĩ tũgakora o ũrĩa twarĩtie noguo tũraiga na gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo thĩinĩ wa devolved units icio tũrario rwacio nĩ ndikuga nĩ njũru nĩ wega gũthiĩ kũ-analyze ikinyĩte ha na andũ kũheana strength cia kaunti yao na weakness iria makoretwo maki-experience na kaunti no ĩthome na ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ gũkorwo na stands cia kaunti ciothe 47 nĩ makorwo mahetwo stand ya gũtarĩria maũndũ marĩa mũreka kaunti yanyu koguo nĩ gũkorwo na mweke wa gũthoma maũndũ marĩa kaunti ireka the only problem I have nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria namo especially kĩndũ gĩtagwo mathirĩ ta rĩu twaiga ũhoro wa 160 billion cioĩtwo kũrĩ andũ megwĩtwo suppliers ũkĩaria ũhoro wa mbeca iyũĩtwo andũ metagwo suppliers nĩ raini nene mũno ũraria ũhoro wayo tondũ supplier tũraria ũhoro wa kuma aruti ake a wĩra tũraria ũhoro wa gũkorwo banking institutions irĩ maĩ in fact reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ũmũthĩ Gatonyo tũĩ mbĩrĩra iria njigũ mũno ũmũthĩ nyingĩ nĩ cia contractors maheirwo mawĩra nĩ county magĩthiĩ makĩgoya mbeca bengi magĩthiĩ makĩheo LPO financing magĩthiĩ LPO makĩheo mbia makĩrutĩra county mawĩra na makĩmasupply ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtahwo maratahwo angĩ mathĩnĩte magathĩna piũ andũ njũĩ niĩ personal ya andũ njũĩ rĩu koguo nĩ kuonania devolution in as much as nĩ tuokire kũrehe maũndũ hakuhĩ na mũndũ nĩ kũrĩ andũ ĩthiĩte kaumiza mũno makĩria na mbeca ici birioni 160 imagine ingĩreleasewo economy-inĩ ũmũthĩ cithiĩ circulation wĩra ũrĩa ingĩruta nĩ wĩra mũnene mũno na no icenjie economy ya bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno kuma matũũra-inĩ kũrĩa thĩ koguo nĩ ngwenda kũria governors arĩa meho na Uhuru nĩ akire wega mũno tondũ nĩ instructire cabinet secretary wa treasury hingo ĩyo akĩmera waheana disbursement gwĩ county ciothe heki percentage ĩrĩa merirwo ĩno nĩ ya kũrĩha pending bills whether you like it or not ĩgũkorwo nĩ mandatory nĩgetha rĩrĩ tũnyihie mathirĩ marĩa ma thutha o tũkĩhota kuoya andũ angĩ a kũruta mawĩra tũkĩmarĩhaga but nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ contractors arĩa maũĩtwo mbeca nĩ county ĩyo nĩ andũ mena capacity ya kũruta wĩra in fact mũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno kũruta wĩra nake nĩ mũndũ wĩna thirĩ wake ũngĩmũrĩha nĩ agĩaga na confidence ya gũkũrutĩra wĩra tondũ nĩo nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkamũrĩha tondũ rĩu problem ĩyo ĩkoragwo nĩ atĩrĩrĩ governors maingĩra contractors arĩa mokaga nao na njuga gũka nao tondũ nĩ tũkĩũĩ maũndũ ũrĩa magĩthiaga andũ arĩa magũteithirie wĩha campaign andũ arĩa magũteithirie ũgetha mbeca nĩ wambagia kũhe contract na ũkambia kũmarĩha ũriganĩirwo nĩ andũ arĩa matigĩtwo nĩ pending bills atĩ acio tiaku marĩ a thirikari ĩngĩ na makambia gũbomerwo nginya kamĩtĩ cia kũrora kana wĩra ũrĩa marutĩte warĩ wa biũ fine nĩ gũkĩrĩ mawĩra manahenanio no barabara ĩna mĩaka 6 kana 10 wathondeka kamĩtĩ ya gũthiĩ ku audit barabara ĩyo ũkũmenya atĩa
na nä yathire na maä na nä barabara ya Maramu ona å ngä thiä kå ria andå a kå u kana barabara ä yo nä yathondeketwo wa mbere matimahotaga kå menya nginya contractor no bara moraga ä kä itwo Maramu na maigaga atä rä kauntä nä irathondeka ona matiå contractor no koguo audit process ä ĩkorehete thĩna but no njuge devolution is the best thing yana happen for you that much I agree nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ ya gũtwara indo macinani na nĩkĩo supportaga jambo ĩno ĩtagwo MCAs hingũra makorwo makiuga ũhoro wa one fund nĩgetha rĩrĩ one fund na haha nĩho ngwenda point yakwa ya mbere yuma gatwanye nĩ twatigĩire governor kĩndũ gĩtagwo discretion nĩ kuga atĩ no atware mbeca wodi ĩrĩa angĩenda based on andũ arĩa mamũsupportire na mamũheire kura in as much as nigoko budget na kĩ nikio MCAs na dama support on this one maigaga atĩrĩ tũhe mbeca unequitable fund okorwo nĩ ciringi mirioni 20 o wodi nigetha ndũkanage gwĩka project handũ hana tondũ hatiagũthurire ndũkanage gwĩka project handũ hana tondũ hatirĩ ha kura nyingĩ kana to MCA kana mũtũiguithania na MCA ũcio kana he mũhaka-inĩ koguo andũ acio nĩ wonaga ta aingĩ ao mathiaga gũthurana kaunti ĩyo ĩngĩ kana ũndũ ta ũcio koguo I support devolution though devolution conference te werekĩka to a big extent nĩ mbeca cia mũingĩ kwa gĩtũmĩra ndionaga ũndũ ũtarĩ na umithio mũnene ũtarĩ na umithio mũnene but devolution is a good concept. Reke tũigue Mheshimiwa Joshua. Thank you. Nani wani wakwa no twakũhana twakũnyitana na wa Mheshimiwa Ikonya o hanini tu tondũ mĩaka 10 ya devolution tuhana ta tũrĩire kĩrĩa gĩatũmire twĩtie kana tũkorwo Wanjikũ akorwo agĩtia devolution tondũ igomano ici tũkoretwo nacio ũngĩrora wega mĩaka 10 tiga gũthiĩ gũthoma mathĩna na kũrehe tũbica tũ video twa maendeleo matarĩ kũrĩa ground gĩoka mathia internet nĩ maka tũ video magacambacana hau rĩmwe nĩ tũkorwo tũkĩũria nĩkĩ kĩauma ho apart from arĩa mekuo kũheo allowance gũkoma mĩkawa ya goro gũkĩrĩa sausage kũrokera sausage hwainĩ iria Wanjikũ yatarona nĩkĩ kĩngĩ mauma nakĩo kuo twĩũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 10 rĩ tũngĩthiĩ wathani wa Mwai wa Kĩbakĩ rĩ nĩ atũrehire kĩndũ gĩtagwo vision 2030 hĩtũkĩte mwena wa agĩtũma tuone makĩria moria ya harĩa twarĩ devolution conference ici rĩ nĩ tũrĩ twathi tũkauma na kĩoneki gĩa kaunti citũ kũrĩa tũrenda ikorwo irĩ mĩaka 10 kuma rĩu nĩ tũrĩ twathi tũkeyũria atĩrĩrĩ kaunti ici citũ rĩ 2050 rĩ tũrenda igakorwo ihana atĩa kana no gũthiĩ kũgweta mathĩna marĩa twĩ namo. Number 2 tondũ tũthiĩte mĩaka 10 ya devolution rĩ thibitarĩ ĩyo hau hanyu health center rĩ ĩna ndawa na mbeca nĩ iheanĩtwo cia wĩra ũcio ECD ĩyo ya hau hanyu rĩ mwarimu wa hau hanyu nĩ ararĩhwo wega tondũ ĩyo nĩyo tũngĩhota kũrora devolution ĩgĩũka rĩ yokaga gũteithia kũnina tũmathĩna tũrĩa twa harĩa household na twĩyũria atĩrĩrĩ twathiĩte kinya twekora twĩna mathirĩ maingĩ macio ũraigua 160 billion maũĩtwo na andũ arĩa maũĩtwo mathirĩ macio ti contractor China ti contractor kuma na nja nĩ contractor wa hau itũra rĩu tondũ no wahetwo kawĩra ga gũita Maramu kabarabara kau no wahetwo wĩra wa gũsupply maratathi kũu county nĩwe ũtarĩhĩtwo ũguo nĩ mbeca cia Wanjikũ witũ inyitĩtwo twĩyũria atĩrĩrĩ twaguire tũrenda devolution nĩkĩ devolution yarĩ ya kũrehe maendeleo kũrĩa macinani itanya rĩu nĩ rĩhingĩte kana nĩ ũngĩnjũria rĩ twagire twĩyũria atĩrĩrĩ tondũ kũrĩa Eldoret uwacini gũcũra kũrĩa devolution irĩ kwĩna stats cironania ũrĩa kaunti ikoretwo gĩka rĩ kaunti yao ũratũthikĩrĩria rĩ nĩkĩ twarĩte kuo stadi yanyu rĩ ĩna kĩ mwaka ũcio ũngĩ twonire kaunti ya kũrĩa Makueni maigĩte juice marathondeka ya maembe maigĩte juice ya macungwa na Makueni nĩ kaunti nyũmũ nĩ tuonete kaunti ya Kitui ĩtwarĩte nyamũ ya textile ya matumaga nguo kaunti itũ tarĩ for example kaunti ya Ikonya Kiambu mũtwarĩte kĩ kaunti ya Nyeri rĩ mũtwarĩte kĩ kaunti ya Murang'a rĩ mũtwarĩte kĩ last year twatwarĩte macani makarirana macani macio makarirana rĩ nĩ investment ya kaunti kana nĩ arĩmi manyitanĩte ona timanyu nĩkĩ kĩanyu gĩa kaunti nyumwe kaunti macani nĩ maunĩrĩ nĩ marĩkũ ũnjĩtĩkĩrie ndĩkĩna mũrĩmi kaunti citũ rĩ sisafaivaga na mbeca cia thirikari nene ũguo nĩ tũ ministry tũingĩ twakiriĩtire kũrĩa macinani ciacoka cia survive ũguo rĩ mbeca tarũ maheo bilioni 10 for example kaunti ya heo bilioni 10 bilioni 6 irathi kũrĩha mĩcara na allowance niĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ nĩ ihinda ikinyu twĩ kũrĩa devolution conference twĩyũria atĩrĩrĩ model ĩno nĩyo tũngĩenda ĩthiĩ na mbere kaĩ devolution tũtangĩmĩ model na ũrĩa tũkorwo tũhana CDF atĩ mbeca iria cioka macinani ciroka cia maendeleo ti cia kũrĩha mĩcara na gũkenia andũ mĩkawa-inĩ ta mbica iria igũkorwo ũgwĩka atĩa na kwĩna aruti a wĩra rĩu ningĩ aruti a wĩra arĩa mekuo rĩ reke ngwĩre tũngĩcoka mĩaka 10 hau twambĩrĩria devolution rĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari iria ikoretwo igĩũka na ũrĩa gũkoretwo gwĩthĩnia atĩrĩrĩ governor arĩkia tamu yake kana nĩ arĩkia mĩaka 10 kana thĩ mĩaka 5 ũcio ũngĩ woka
okaga na kihiria aroka kwandika Agreed. ugo Sawa. workforce tukaminenehia na production tutira increase. Sawa. Ndakunyita muno reke tuigue mheshimiwa Mutonya. Thengio muno Gatonyo, na nigwitikania na uria wario ni mundu gwitwo Joshua Mwangi na mheshimiwa Ikonya ati gaka ni kahinda ga gwika stock taking miaka 10 ya devolution. No mheshimiwa Ikonya raiga tuturaga stock taking. Niguo aratikania naguo. Ni haria Tutura stock taking then next year another stock taking. Stock taking na njira ya riri ya umite ku we haka kahinda-ini gaka na niho ngienda gukorwo githie. So every year anniversary ona hiko-ini na kuria kungi guothe no makorwo gika stock taking na igugikorwo iragithie na mbere kuria mwena wa Uasin Gishu town ya Eldoret na survey iria nyingi ciikitwo ni cironania a Kenya ni makoretwo magi support system ya devolution. Kenya ya kihinda kia devolution ni ratwarithio wega kana maundu ni marakinyira andu wega gukira Kenya ya before devolution. Okay. Na ukona andu aringi mareka survey yo maraiga almost 73% of Kenyans agree ati thaa ici at least kaundu kanini ni koroneka tubara twa matura ni turoneka ni kuroneka kwina tumatawa ni kuroneka at least thibitari mwanege na nini ni muonaga ndawa igio kana njira na ihenya gukira uria yari na bureaucracy ndaihu na maundu mangi ta macio. No he maundu magirwo ni gukorwo makirorwo. One of the things magirwo ni gukorwo makirorwo one ni uhoro wa ghost workers. County nyingi every county yes auditing yes how ni ho corruption yo theri ati umuthi uyu he mundu wi hau uriaga misara ya andu angi ta atano ati nginya mundu wakua da strike go off payroll ini atigagwo oro hau no bia he mundu uthiaga agaciamukira mundu auma garatu giathi bururi wa nanja na ni atigire wira na resign ndareherio haria payroll ini mbeca ciake no cirathi na mbere na kuingira hena mundu urathi na mbere na kuria mbeca icio. Wa keri ni issue ya ratio ya development na ratio ya recurrent. Maita maingi ni urakora county nyingi cirathi up to around 85% recurrent. Yes. Ati no mahuthirwo ni ati fetoro ngari ni cikirirwo fetoro ni kugurirwo cai na kwario mandathi ni gukomborirwo ite na ki airtime thimu cia goro maundu mangi ta macio no gakora development budget yao ri irathi 15% or even below na kwiragwo yagirwo ni gukorwo igithi at least the minimum ya 70% ya recurrent na 30% ya development budget nigetha kaundu karia ka devolution katigirirwo ni gakinyirira na hihi ni magirwo ni ku adapt model teria World Bank ihuthagira hindi iria irare project cia ukoraga ati agikorwo World Bank iga ni gwaka bara ya arami ni jo igito ni tuonete bara project nyingi cia municipal cigikwo matura-ini mugaga mbeca ici ciothe cithie through sikorwo ciathie wika development ati agikorwo twamuhe billion imwe only 3% tu mungihuthira na tumaundu tunini hihi tu logistics no mbeca ici nyingi the bulk of it sithi gwika development need meciria makwa ni ati macio nimo mari matanya hihi hindi atwendaga devolution yuke nigethe ikinye development ri development mbeca ici nyingi ciukaga thini wa county ciagirwo ni gukorwo cigithie development tariu gitu Kiambu for example tukiheo billion 12 wacoka ukaigwa ringi ogoro ni mishara na andu recurrent ni yoka kindu billion ta 10 you know ni kumaanisha mbeca iria akuirie ciothe ciroka kuma kwi national government cirathi kuri handu kana cirathi gwika tumaundu tutari twakigunika na twagukuria matura maitu hihi ni kaundu kagirwo ni model yagirwo ni kurorwo na gatatu njitikania na karia kagwetwo ka issue ya oversight twagirirwo ni ku empower the MCAs. MCA niwe custodian wa devolution matura-ini as much as hihi maita maingi ni mahuragwo ni tondu wa ringi gukoneka kaundu karia kao karaumira muno ni ka issue ka gwitia mishara. That besides the point kaundu ka one gutigirira ni twagia na financial autonomy ya county assemblies ati mbeca ciuma kuma treasury ciathi cia county assemblies tiramba kugerera kwi executive ati nigetha governor iga umuthi mweri uyu ma MCA mutikugia mushara nginya muri hitukiria budget ino nginya muri hitukiria bill ino governor umuthi eno hoti wa kuhinga na safi na kuga mushara wanyu ugoka hinda mukahitukiria kyo kireke haha tondu thaa ici uguo no kuri na ruru ya MCAs are they genuine kana ni MCA kunyita governor megwate because that's another problem ati governor we waga gutwikira maundu maitu waga kuhitukia tufaica tuthie Mombatha reisha na ithu tugoka tukurituhirie maundu no gwire ikoragwo two ways he andu mangikwira governor ni amaikarire piu na he magavana mangikwira na ithi na ni njikarirwo ni ma MCA piu tondu ithiaga both ways hindi MCA aramenya ena upper hand niguo nake ahuthagira hinya wake gutigirira nake ni akinya governor na kwira governor na ithu twikireo ni getha tukuhitukiria giki nake governor hindi aramenya ena upper hand ta hindi riu ya kuriha tumisara allowances tu indo ta tugugu nake akamera na inimu agakuhitukiria na ni gwikogwo hindi twagirwo ni kumahe financial autonomy county assemblies ni getha maundu macio mao
main tamacio ma mishara yao allowances yao na nginya ward development fund tutigirire ati mbeca ici ni cia kinya itura-ini haria mashinani haria twatanyite kama mora na jigwe woni wake kana gatonye nyanjiririe na kuga gutire kindu giekikire kiega bururi-ini uyu ta gukinyia thirikari matura-ini ni tondu Sifo ari kuraihu muno na ari okuo no wira wake ni ku receive maundu tofauti tondu Sifo dangia influence the development yuke gwitu gicagi no muthenya wa umuthi mami witu agitwara iria ni akoragwo akimenya kang'ata ni akamuriha tondu kana Murang'a gutwaragwo iria Climary ya county okuri iria thirikari yo yage gatwara ri bata ni ari ho ihinda riria riagiriire to an extent kuhinde gwakinyire kuria Murang'a ati twaguragirwo ikorofia ria fuete ciringi 2 umuthu riguragwo mbeca fulani tondu governor uria wari hori negire atiriri oko mutigukinya ici nie ne ngwanjiriria cooperative ya kugura makorofia na turiguraga na mbeca ici ungirora thiini wa county itiganite o governor ni kuri kaundu karia ekaga gakahutia mundu wa kuu wa kawaida na ucio ni kiu nikio kiari kiene ya kindu gitagwo devolution no toguo aheshimwa othe mauga ihinda nirikinyaga tukanjiriria kuona ni atia wega tungika niguo tugacirithia devolution na nie kiria njui ni atiriri o ward ingigairwo mbeca it is not necessarily MCA akoragwo niwe controller governor no we wina project icio no tafarire yo mbeca icio cia huthika thiini wa wodi kuria gatundu no thitagwo Chania kana itagwo Mang'u ya huthika ku milioni iria cigutengwo kana kuria Gatanga gwitu wodi itagwo Munuga kana Kigio ya huthika na njira kana itagwo Kariara ya huthika na njira koguo nie kiria ingiuga ni atiriri mbeca ici cia development ni ihuje per ward undu ucio ungi ni wigie devolution conference miaka 10 yathira na angikorwo gatonye gwi bururi uri andiki ega a riboti ni Kenya akorwo gwikindu twitiagira nakio ni human capital andu a Kenya kinya turandikira thungu thesis ciao koguo ithui ha kwandika waha mutwe tukoragwo twi sawa na nikio nyonaga ona ni twitagwo nja ya bururi tariu ungithie devolution ya mbere report ile yandikirwo yari thaka muno but that was that year report icio ni nyandike muno na nie hakwa kiumbe no njuge ate miaka 10 ndiathira ni twambe itu implement report icio tugoka thiini wa ona kihiko kigiaga sama ugithie celebration miaka 10 miaka 25 miaka 50 riu ni tuike kigomano kingi thutha wa miaka igana ona tondu ni tuikite cia kuigana twika thutha wa miaka 5 tugakorwo tuwika tondu hindi cio tariu county cio thi ni hinge kana miaka 7 World Cup yes county cio thi ni no to o mwaka ni tureka uno wa muico ni wigie pending bill gatonye na oguo muheshimiwa Ikonya auga ono muthi uyu minister wa kigina kana minister uria wi treasury Njuguna Ndung'u ni agirirwo ni gukama na policy yoria kigina giki kiririhagwo o county yerwo twamurekereria mbeca ici ciguthie kuriha maundu maya na maya tondu angikorwo ni madakirwo bara ni Waititu hindi yo ya Waititu he ungi urariha gatagati witagwo Nyoro riu urajira mukaodeti bara ya Waititu kana mukaodeti ya Kabogo ndire ndariho in fact koro yari ya Maramu na nikurite gutiri undu mongiwa ni ndekire aya eke tondu gabata muno gatonye very important ka devolution tondu devolution tungiaga kwaria success ya devolution ikaimaha no tutijeko tuteithietie muthikiriria maundu mere ni njui mangiteithia devolution number 1 ni kindu gitagwo timely disbursement of exchequers thirikari na nirabirie mweri wa 6 towards the end of the financial year mara release besa timely ona mori ogire mara release the besa in time July county hare ho the county cio the release ro besa in time county ni hota gwibanga na projections ya oide ci budget ni makota go serialize tondu thino ria andu matura maiguaga ati governor wa kone nira acokirie milioni 600 kana bilioni 1 treasury ti kwenda gwake ni besa ici thinaenda gwendagika ya muthia no menye besa cirihagwo na system etagwo if kana mono go process kugo besa igacoka riu kugo no koro county ni release besa oro mweri uria gubatie county ni kuhota gwibanga na ni kuhota gutigagirira ati ni matumira nginya ndururu ya muthia ya besa cia county that is number 1 number 2 ni kindu gitagwo prudence indo iria cia release nacio itumirwo wega wici na wanangi na maundu matari fatai
governor akorwo strict namo na nä gå kana tå kä aria tondå oro wa kä ambu ndaigure governor amatanjia akiuga nä reduce distance ya Naivasha kuma Naivasha harä erä nginya hau hake nja ya obici agä aka hama hau Naivasha akä mä rehe handå harä kå akä mä rehe hau ici that is prudence nä wanyita rä koguo korwo nä mbeca itå mä ke wega iria ciariricwo na ikaga gå tå mä rwo na project cia wanangi na fancy na maå ndå mau gwä ciria maå ndå mau merä no matume devolution succeed. One, timely disbursement of resources. Number two, prudence. Kindu kimwe tu gatonyana ni kuongerera county ni menye atiriri niki kiao mangika as a county ni matige gukobia county iri ingi kiria kiraruta wira Murang'a tikio Kinyandarua tondu tariu ngirora Nyandarua kwina mboga na kindu gitagwo waru governor badilisha emphasize na maundu mauri kuri undu o andu mena strength yao twathie tariu hendu mutonya mambiti wari wa bata muno abotike tuigwe gwenda gusupport mutonya kaundu mekire ga bata muno hingore mari kuona governor Kabogo ni mendaga gutua Kiambu ituike a health hub, so to say. Ati tourism ya Kenya na large part of Africa ikorwo atiri ungienda mau urigiti uria mwega piu ni kuona Kiambu na makaheana itumi cia bata muno na makagania thibitari citu okorwo ta thibitari iria cira kuria Kijambe umenye barabara iyo ni undu wa accident nyingi magatua thibitari cia mwena ucio macihe hinya wa kuhota maundu megi mahindi accidents ki okorwo ni Muru thibitari iria ciri Muru ni ndo okorwo kwi heho maundu ma respiratory na mirimu ino ya kiria ya Kiambu town kiria gatumite proposal ya mental health na no ona no yakuiria area ya bandara na so kugwa ndona health hub uguo no kaundu ko mwana kaundu karia kwenda kuongerania ati no wega na governor aria mathurwo maingira office magatiga gutua governor ucio ngi uma mbere ringi aumire office kana tamu yake ethirire tondu ndagwe awikaga noti ati gutiri undu agwikaga project ira cima cia governor ucio wahituka tugatiga gustganiria ati woka kwambiria yaku o mundu ni endaga kumo gake waji kuria gwititie thibitari ri governor ucio kwaigire amekinyirie muthingine we naye woka watigana na thibitari wathi kutengerera kindu kingiri ni wanangi wa mbeca ire twarwa itiriho namba igire county ni ciairwo gwiciria outside the box thengia mbeca ici ciraheanwo kuma kwi national government ri iria murarogota kuma tura-ini ri murarogota cigana ni mura maximize urogoti wa mbeca cianyu kwara iria ciĩkagu ciothe nĩ irĩhaga kana ithiaga mĩhuko ya andũ parking nĩ irarĩhwo number 2 project iria ciambĩrĩirio tũngiuga tĩgio tũrauga atĩ county ĩtĩre kĩndũ kĩmwe ta rĩu kũrĩa gwitũ Murang'a twarĩ na ũhoro wa iria no wega ngĩre gĩkamati kĩganda kĩrĩa kĩathondeketwo kĩa iria kĩa harĩa Maragwa kĩrĩa kĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno a area ĩyo nĩ kĩahingirwo mĩrango nĩ gĩakwamire kiahingirwo last year kuma mweri wa kenda gitikoretwo ikuruta wira governor akoretwo akiuga ni aretha mikakati uria kiganda kau gikwambiriria operation ringi na ni mega horo ucio wiciragio ni hinya tondu mbeca iria cia wanjiku cia uthikire wa kiganda kiu ni mbeca nyingi muno wa keri kuras ciaheanitwo almost every ward ungithiuruka Murang'a ni kura ta ithatu tu iraruta wira kura tondu ringi ciathira ikigurwo ikitwarwo kinya kundu ringi gutakubatie gutwarwo kura andu aria maheanite nyumba ciao igikirwo kura icio matirihitwo kinya mbeca ciao cia rent miaka 6 ihitukite uguo ni wega kugia na uhoro wa prudence ya kana uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi na project ire yambiririo ikamekwo sure ni yakinyanira ndina tiganirio gatagati na we wathuro wi governor utige ukagutharia maria mothe ucio ngi agwikaga ndakwagitio kaundu kega auma nako aya ketule kie ndetoyo na ngurikia na kiuria gite muteye gucokia thaa ici uguo maundu megi corruption ndaigwire West Pokot kwa na ghost workers 3,300 mameretie ciringi bilioni 1 Kiambu kwari na ghost workers mameretie ciringi 1.4 billion actually ado 35 makorirwo mena account imwe koguo ni mundu umwe no ararihwo mishara 35 no ergo bara kwete tufati kuria horo ergo bara aya marihitete pending bena maundu very funny ni marahota gutwara ciana ciao nja ya bururi marathia US na magatirihira nginya milioni 3 inya nä twarä tie ndeto icio ergio marakwete mahotete kå rä ha pending bills ciao ciothe ona mena ghost workers ya ciothe so there is something about ergio marakwete West Pokot no mena ghost workers ona ergio marakwete mena ghost workers ingi muno gutiri kå rutari ghost rä u koguo mena ghost workers mena maundu maingĩ no West Pokot nä guo so kiuria kiria ngutiga haha ni tubatie gukorwo tukigiria tondu ndaigu hena proposal ati governor ni kuma gite kia governor thutha gutungata tamu igire ugacoka ugakora niwe wathie senate
ririkana wira wa senate ni wira wa oversight uyo arari governor ni oe maundu maria mathi na mbere thiini wa county acoka aima giti kiria kirari kia uhuthiri wa mbia athie giti kia urori wa mbia hindi iria riu audit query uririkana audit query ukaga thutha wa miaka 3 riu reke go example ya Uasin Gishu go support point iyo yaku ri governor Mandagori aikara tamu 2 umuthi uyu niwe wi senate audit query iria riu ciroka tha ici cia Uasin Gishu ni ciake ni ciroka metha-ini riu aroka riu kwirora we uria huthagira mbia na uria auditor araugire haria araungumanagia riu we niwe urehingira niwe urathi gukanyira na gwĩtheria kuria thiini wa nyumba ya monjere riu nie thi ndithitange no ndithitange ni tubati kwitukia watho ta ucio ngwiciria baratha ni gucokia kiria kiu na ngoro ndungi ni ndoe ni kwari na proposal ya pending bills atiaga pending bills iriho within this time na ciaga kurihwo kahinda-ini gaka anga gukorwo kwina either penalties kana ki kana hihi gukorwo ati mbeca cio iria mugukorwo mukimukira automatically ona he watho mwega muno watwaritwo mbunge ni gwari horo wa Wori Moses Kuria niguo gakiuga project yothe yekwo within 90 days no nginya ariho tubati gukorwo tugika maundu maya nigetha tweherie kiundu giki ingiuga kihana kiurimu ati tondu riu we urari governor mheshimiwa Ikonya riu ndoka ndikuriha barabara ati tondu ndariha barabara niwe ngwaka riu ngoka kwambiriria barengi finally wakora to project tuingi twi nuthu tutarateithia onao anyway devolution ni undu mwega kigomano giki no kiragithie na mbere tugiuka kiuria kia gukorwo ngiuria mheshimiwa Mutonya na mheshimiwa Joshua although no ngukiuria nginya mheshimiwa yangi subsidy kayagira to mwatwirite raguna cartels na mugitwira nyamu no ni njuru pio na mugitwira ni economic carelessness mugitwira maritu kaya coka yagira riu Mutonya ingira nguvu gituke thutha wa mohoro mathaa 3